Joseph Ndung'u nĩwe Deputy Chief Nursing Officer thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya Provincial General Hospital Nakuru. Tuge maita maingĩ nĩ tũkoragwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ na ũgakora ĩno nĩ ta motivation tondũ wĩra ũyũ nĩ mũingĩ mũno wa wa, wa, wa mũrimũ ũyũ ũrĩ kuo rĩu, na rĩrĩa tũkuona andũ a Legacy Hotel mekĩte gĩko ta gĩkĩ nĩ tũkoragwo twĩna ngatho mũno na tũkona nĩ maranyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ndwari-inĩ ĩno ya COVID-19. Marĩtwa makwa nĩ Alice Kĩama na nĩ niĩ ndũgamĩrĩire mũkawa ũyũ wĩtagwo Legacy Hotel and Suites in Nakuru. Nĩ tũraikarire thĩ na tũreciria gũtirĩ kĩndũ kĩnene tũngĩhota kũhe mandagĩtarĩ aya tiga gũka kũmekĩra mayũ ma kũhota gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra, na tũreciria no tũmarehere lunch ona gũtuĩka no kĩndũ kĩnini, no nĩ tũretĩkia atĩ gĩkĩ kĩnini nĩ gĩkũhota kũmatwara na mbere nĩgetha mahote kũruta wĩra wao wega. Nĩ tũngĩhoya andũ angĩ mangĩoneka nĩgetha moke manyitĩrĩre wĩra ũyũ mwega mandagĩtarĩ maitũ mararuta, no merutĩre na moke makĩmahe irio, ona ti irio cika, ona kĩrĩa kĩngĩ ũngĩkorwo nakĩo ũngĩona nĩ ũteithio kũrĩ o. Koguo nĩ tũkũhoya tũnyitane na nĩgetha ona economy itũ ĩhote gũcoka harĩa yarĩ, na yacoka nĩ tũkũmenya ithuothe nĩ tũgũkorwo tũrĩ wĩra.